Kĩambĩrĩria kũrĩ wanja no gĩtũgeithie twĩre ũthakaga mũthako ũrĩkũ na tondũ twakĩmenyanire mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku rĩu tũkĩmenya ũkinyĩte Hamarĩtwa njĩtagwo Wanja wa Gĩcogo na ndakĩte mũthako ũyũ wa hockey kuma ndĩ high school hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩaka ta 10 mĩthiru na ngoretwo ngĩthaka nginya rĩu na thaa ici ndĩrathakagĩra cukuru ĩrĩa ndĩrathomagĩra campus na nĩyo Mount Kenya University ĩrĩa ĩrĩ Thika na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gwĩtwo haha. Thengi mũno akĩria Bwana Nyaga. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa welcome gũkũ gwa Kameme Bwana Gĩcigo. Niĩ thakĩte mũthako ũyũ wa hockey kuma 203 nginya thaa ici no ndĩrathaka. Between 203 na 206 ndathaka mũthako wa high school no kuma hau nĩ ndaingĩrire ngenja gũthaka ligi-inĩ cia National League ngĩthiĩ Premier no thaa ici nĩ njokete National League. Thaa ici ndĩrathakĩra timu ĩtagwo Dedan Kimathi ya kũrĩa Nyĩrĩ. Thengi mũno na ndagĩkĩmũnyita ũgeni tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũthako wa hockey kaingĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũtigĩkoragwo twĩkĩrĩire mũthako ũyũ. Mũthako wa hockey ũbataraga kĩ? Gũkorwo wĩ mũthaki wa hockey ũbataraga kĩ? Nĩ hockey stick teno ndĩ nayo thĩinĩ wa studio kana nĩkĩ ũbataraga? Twambie nawe Wanja. Kwambĩrĩria kĩndũ kĩa mbere ũbataire ũgĩthaka mũthako ũyũ wa hockey nĩ gũkorwo wĩna mũtĩ wa gũthaka hockey which is the hockey stick na wakerĩ no nginya ũgĩkorwo na mũbira na mũbira ũyũ rĩ ũkoragwo ũrĩ mũnini ti ta ũyũ tũmenyerete wa magũrũ mũnini guo na kĩrĩa kĩngĩ ũbataire gũkorwo nakĩo nĩ kĩharo ndũngĩgĩthaka mũbira ũtarĩ na kĩharo na ũndũ ũngĩ wa hinya mũno nĩ atĩ no nginya ũkorwo na arĩa ũrathaka nao na ĩyo nĩyo twĩtaga timu ĩrĩa ũrathaka nayo. Ũrĩa ũrathaka na Nyaga tũkĩaria na DJ wa Kameme mwĩgarĩko wa mathako nĩ akiuga atĩ no akorwo agĩthaka na hockey stick ya left. Mũthako wa hockey nĩ basic kana mawatho marĩa manini marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya merĩ kana matatũ wĩ mũthaki wa hockey kana ũkĩingĩrĩra mũthako wa hockey hihi nĩ ta marĩkũ? Niĩ nguga atĩrĩrĩ mũthako wa hockey ũhanaine na mũthako wa football maũndũ-inĩ hakuhĩ mothe. Sheria iria citumagirwo muthako-inĩ wa football na hockey nĩ ihanaine no he kĩrĩa muthako-inĩ wa hockey sheria ĩrĩa wagĩrĩirwo kũhutia mũbira ũcio na mwena ũyũ flat ũcio ũngĩ wa thutha ũcio wĩna kakĩrĩa kanundu hanini ndwagĩrĩirwo kũhutia naguo na mũbira ũcio ndwagĩrĩirwo tena gũkũhutia magũrũ kana mwĩrĩ ũgĩthaka. Kĩndũ kĩngĩ tena maroraga kana ũgĩthaka mũbira ũcio hena risk harĩ mũthaki opponent waku angĩkorwo hena risk kũrĩ mũthaki waku ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ sheria ĩngĩ. Ukimulika hihi Bwana Wanja ona tutanagithie na mbere hockey nĩ rĩrĩtwa rĩa Gĩkũyũ by the way tũhoire rĩa Gĩthweri magongo mpira wa magongo rĩa Gĩkũyũ mũbira wa hockey stick Nonga tukĩhũthĩra rĩrĩa Gĩthweri tũgĩrĩtwo ritũ mũbira wa magongo haya thĩinĩ wa mũthako ũyũ kũringana na inyuĩ ũkĩrĩ ligi ĩragĩthiĩ kana mũkoragwo mwĩ rungu wa Kenya Hockey Union KHU hihi thĩinĩ wa ligi iria cikoragwo cibangĩtwo mũno makĩria mũthako ũyũ tuonete ũgĩtamba mũno thĩinĩ wa mathukuru ma university nĩ ta kuga nĩcio cirathondeka irabu icio cigathaka ta rĩu we nĩ ũraumire thukuru ũgũthiĩ na mbere na gũthakĩra kirabu kĩu thaa ici wĩna kirabu kĩa hockey ũrathakĩra rĩrĩa waingĩra college kana tuge campus university rĩ nĩ ũkoraga kũu nĩ makoragwo mahinyĩrĩirie mũno andũ makorwo magĩthakĩra university no rĩu warĩkia kuma university wa graduate rĩ ndũĩ no nginya ũkĩrehe arĩa nao angĩ maraingĩra kanya ga gũthakĩra cukuru koguo kuma hau rĩ nĩ ũbataranaga wethe handũ hangĩ ha gũthiĩ gũthaka na rĩu gũkũ nja nĩ ũkoraga kwĩna irabu cikoragwo cithondeketwo rĩu rĩ nĩ option yako ũkaingĩra irabu icio. Rĩu wewe kirabu kĩrĩkũ? Ndathakagĩra ndauma campus ya ũguo rĩ ndathakagĩra Chester Millers no nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitĩkĩte nĩ maũndũ ma mawĩra hanini haha no mena nginya ũgethe mbeca haha na harĩa ngĩkorwo ndamba kuma hanini. Kaikĩra rĩu Bwana Nyaga kai irabu mũthako wa hockey ko tararĩha tondũ ũraigua Wanja arauga atĩ nĩ ũndũ wa mbeca kĩndũ na kĩu mũthako wa hockey nĩ ũrĩhaga? Hau nĩma ũguo Wanjauga mũthako wa hockey ndũrĩhaga ti atĩ nĩ ũrĩhaga wega atĩ no ndige mawĩra makwa njuge atĩ maũndũ makwa full time hĩndĩ ciothe nĩ mũthako wa hockey ndĩrathaka maita maingĩ nĩ marĩa twethagĩra ga time kanini na no wĩna hassle ĩngĩ mwena ũngĩ
koguo niĩ ndĩ ta mũthaki ndĩ gĩcimo njuge atĩ rĩu nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gũthaka hockey no ndĩmĩtuire ĩrĩ ica hĩndĩ ĩrĩa itakĩrĩ wĩra ta mũthenya wa rũciũ ngathiĩ ngathaka hockey na hĩndĩ ĩrĩa kuma thaa 10 kana mathaa marĩa wonekaga wĩ free thaa icio nĩmo mathaa ma training no ti atĩ nĩ uge ũgokĩra kĩroko ũrĩa andũ mokĩraga 8 rĩngĩ to 5 ũgathiĩ kĩharo ũgathaka aca ndĩrĩaga rĩngĩ ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa kana yoga ihinda rĩigana atĩa niĩ ngĩingĩra gũthaka hockey kana tuge nĩ ndaingĩra kwambia mũthako ũyũ wa hockey yoga ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ngorwo atĩ nĩ ndamenya mũthako ũyũ wa hockey reke tukiuge atĩ ti atĩ nĩ ũndũ ũkũkĩra ũmũthĩ na rũciũ no ingĩra gũthaka tondũ no nginya ũkorwo wĩhete kahinda ka mũthako wa kũmenya ũrĩa ũkũnyita mũtĩ ũcio hau nĩho andũ aingĩ mamũragĩra tondũ nĩ ũkũhota kũnyita mũtĩ tondũ ũrawona ũrĩa ũkweciria nĩ ũndũ raithi no ũrĩa ũbataire ũnyite na ũcoke ũkorwo nĩ wahũrĩrwo mũbira na nĩ ũkũhota kũũrũgamia hau nĩho hakoragwo hena thĩna mũnene koguo ũndũ ingĩkiuga ũngĩona ithuĩ tumĩte kuma ũrĩa secondary ũgathiĩ na mbere ũgũthiĩ na mbere ti atĩ nĩ wĩiganĩtie gĩthomo gĩa gũthaka ũthiaga na mbere na gũtrain nginya harĩa ũgakinya ũkaigua nĩ waiganĩra no ndũkoragwo ũiganĩire tondũ kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ umagĩra ũngĩka tarĩu ona mbica iria tũgũgĩkorwo tũkĩonio thĩinĩ wa screen itũ nĩ bwana Chamo hihi bwana Nyaga tũgĩthiaga na mbere na kuonio rĩngĩ mbica icio ũrona mũthaki hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa hockey nĩ mũkoragwo rĩngĩ no nginya wĩkĩre wega na wĩyohe wega nĩ ũndũ wa rĩngĩ hihi nĩ gũkoragwo injury cia hockey kana mathako-inĩ maingĩ rĩ injury cia hockey rĩ nĩ cikoragwo cikĩoneka na njĩra nene itionekaga na njĩra nene ta rĩu kuma ndanjirie gũthaka hockey mwaka-inĩ wa 2009 ĩno rĩu ya league professional hockey ndionete injury nene no nĩ kũgĩaga rĩngĩ 2-3 per season no tũtũ tũngĩ nĩ tũ-injury tũtũ tũnini rĩngĩ nĩ ũraringirwo handũ iru haraimba no injury ici nene ta kunĩka kũgũrũ kana guoko ĩyo nĩ rĩngĩ injury tũmĩonaga rĩngĩ rita rĩmwe kana maita merĩ season thĩinĩ wa thĩ kũrĩ mĩthemba ĩtatũ ya hockey nĩ kũrĩ field hockey nĩ kũrĩ ice hockey na ĩyo ĩngĩ kũrĩ ĩyo ĩngĩ niĩ njũĩ field hockey na ice hockey na ice hockey nĩ njũĩ nĩ ithatũ tũgũkorwo tũgĩka ũthuthuria ihinda rĩtarĩ kũnene hihi ũkĩringithania hockey ici erĩ rĩ kĩtuge nĩ mũthako ũrĩkũ rĩngĩ ũngiuga wĩ mwako gatagatĩ ka ĩno erĩ niĩ ndĩngiuga rĩ field hockey nĩ rĩ mwago tondũ nĩ ũkũthakĩra harĩa hothe wĩho tondũ ta ithuĩ ũguo rĩ twĩ Kenya nĩ ũkĩũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ kũgĩaga ice rĩu koguo harĩa ũngĩona kanya ga gũthakĩra mũthako ta ũcio wa ice hockey rĩ nĩ hinya no rĩu ũyũ witũ rĩ no ũthakĩre kĩharo kĩa mũthako wa magũrũ borakorwo tu nĩ mũramenya ũrĩa mũbataire gũkĩgayania na ũngĩkorwo nĩ haha hangĩ ũngĩkorwo rĩrĩa tũrathakĩra league nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo turf andũ aingĩ ũkĩona TV nĩ mamĩtaga atĩ nĩ carpet rĩu carpet ĩyo no ti carpet ĩtagwo turf nĩ kĩrĩa kĩharo gĩkoragwo kĩigĩrĩrwo kĩrĩa kĩu they are two different but ciothe rĩ nĩ easy nĩ raithi gũciona Kenya na no nginya gĩkorwo koguo ona facility ndigwĩciria kwĩna iharo nyingĩ mũno cia hockey gũkũ Kenya Nyaga kĩharo kĩrĩa rĩu ta kĩwanja gweta kĩ artificial turf no kĩmwe Kenya no ndĩraigua mena mĩbango ya kuongerera iharo ingĩ no matianjĩtie iharo iria ingĩ tũtũmagĩra nĩ iharo cia maram na angĩ maprefaga gũthakĩra iharo-inĩ cia nyeki no niĩ hakwa ndiendete iharo cia nyeki tondũ andũ aingĩ matirengaga nyeki ĩyo kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire no maram ũgĩthakĩra maram ĩgĩkorwo hihinyĩtwo wega mũbira ũcio nĩ ũthiaga ũtarĩ na kĩrĩa ũtarĩ na resistance ona hanini ũkĩambia gũthaka wanjĩra 2-3 2-3 na rĩngĩ wanja wambirie 2007 hihi nĩ mbĩtĩka ici gũkinyĩria rĩu ha gũkinyĩte ndũngĩthaka mĩaka ĩyo yothe ũcoke uge atĩ hockey ndĩrĩhaga atĩ uge nĩ rĩica he mbĩtĩka mwanathiĩ kana hanakinya handũ atĩ mũgathiĩ nja mũgathiĩ mũgathaka thĩinĩ wa nja wa bũrũri mũgacoka kana rĩngĩ wanakuruhanio harĩ timu ya bũrũri niĩ hakwa rĩ reke tuge ndanetwo gũthiĩ training ya team ya bũrũri no ndĩrĩ hau mũragĩtwo mũrĩ andũ aingĩ na ningĩ no nginya ũkorwo nawe kwĩ maũndũ marakũgirĩrĩria gũkorwo ũgĩthiĩ training ĩyo mũthenya ũgekora harĩ arĩa maracagũrwo rĩ ndũgũgĩkorwo gĩkinyĩtie kĩrĩa no kĩnjuge twana kuhĩrĩria na harĩ hega o niĩ ona niĩ ndirĩ ndakinya handũ ha gwĩtwo atĩ gũthakĩra national team tondũ he maũndũ maingĩ ũrĩa wanjauga
he maundu maingi maria mundu aroraga tondu angikorwo riu nduikaraga Nairobi tondu nie Nairobi njukite 2012 na hindi iyo ria ndari active ndathakaga active ndari Nyeri koguo gukaga o training o 4 Nairobi o muthenya arafu ukacoka kuri uraikara Nyeri maundu macio ni maundu me hinya no ni thakite na kirabu giakwa ni tuthiete tugathaka Uganda ni tuthakite Tanzania na kirabu no tita na tita national team na riu he kirabu kurigana nawe kirabu ni kirariha reke tuge atiriri hakuriha hau timono tukimulika muthako wa hockey na ringi ona kurigana na uria ugithiite na mbere ugikuraga makiria muno unyitetwo thiini wa ma university na nitakuga ati riu to nitakuona nduranyitwo ringi mbaru nginya ringi ni ruhonga ruru nitakuga ati ukinyaga ma university wathirira hau wakinya hau arutwo aria maumire nao university makinya hau muthako wao gathirira hau niki urona ta kingiko gukuria muthako wa hockey wina experience ya miaka yothe ni hakwa ingiamba njuge for haria nginyite hau nginyite tuturite na kiharo kimwe kira tungiuga no tuge ni gitu na ni thirikari ni kimwe ungi compare na mubira wa maguru ri uti handu matangithakira bata kiharo ni githondeketwo riu ni undu ingiuga ni ati thirikari igiko yongereire iharo na icoke itambie uhoro ati ni gu support aria marathie nja ya Kenya to represent tado ukikona hindi marathi ukaigwa tako for example ni marathi to represent rimwe thirikari akauga gutiri mbeca cia kuigana we nawe wi mundu urenda kuga ati ndari ke university ndenda guthi gwetha kirafu kana ndenda guthi represent ka country no itu ri ni ukuigwa nduri na mwito cio wa guthi guthaka tondu wakiona aria me mbere yaku guti undu maragika ri guti kundu ungi na niki uri o hau ati uri o muthaki wa hockey ni hakwa uri ngiuga kaida gako gothe ngoretwo ngithaka ni maundu maingi ngoretwo ngikuria ni mwenyewe tondu the moment ura train ha mbere ni ugukorwo ri na mwiri wagirire hawakere ni uhotaga gukorwo ugicemania na andu baribari ugathondeka urata ukamenya like no korwo wina sako ya andu aria ungitata team na inde wina gathina ri ni ukumeta undu ungi no ngiuga hockey ni kindu wambiria guthaka ndigwa tongetiga ona waga kurego no ta murefi uri ambagia kunywa kanini agani uguo nyuete ngiyaga kija hihi kurigana enyaga niki thirikari ringi na ministry ya sport igibatie gukorwo igikuria muthako wa hockey niki tutari na kirabu ati tukaiguaga ta Gor Mahia ati hockey ukaigua county ino ni aruta kirabu kia hockey county ino tariu wanjira wi wa Nyeri kwina kirabu kia hockey gigacemania na kirabu kia hockey kia Nairobi niki urona ta gitari kireko biu gukinya hau reke njuge atiriri development ya players ri gwiciria nikio kindu thirikari yagirirwo kurora muno tondu ithui athaki aria ingi a hockey twanjagia ku develop twi kuma 12 years ginya kindu 20 years yani hindi ria uma primary waingira high school no mangianjia ku develop kiria athaki aya kuma kiwango kinini ringi kia kuma miaka 6 guthi iguru uguo ndonta kingiteithia muno harafu kindu kingi ni uguo waigua uhoro wa iharo riu agikorwo kiharo agikorwo nduri Nairobi na nduri mwena wa Western kana Nyanza kuko agikorwo wina passion ya guthaka hockey ikoragwo ni kwihinyiriria muno na no ringi kiria reke tuge hari kugura uniform kugura indo icio cia guthaka ni cigikoragwo cina goro ringi we wita muthaki ukigura ni we wiguragira kana ni kirabu kiguraga rungo kuringana kirafu na ginya university riori no we wita muthaki tani uramenya cukuru ndingi afford kana club kirafu ndingi afford gukugurira kindu quality ri ndwe ukwirutaniria na uria wendete muthako ukauga reke save mbeca ndigurire no kaini hari tutandu ni gukora muti mwega wa guthaka wa hockey stick mwega ni kuma ngirinyanya na kwambata muti wa hockey we ikara ndugurite indo icio na ndugurite indo icio ngiria ni kuma ngirinyanya guthi na iguru no cio niguo ndakwira kiambiriria koguo ti the best twagethi gwa kiratu tondu kiratu nakio nikio the most it's also basic tondu tari na kiratu kiega kina grip njega ndungithaka na kiratu kiega kuma 3,500 kia raithi koguo ndita muthaki rafure nyaga ndirabatara mbeca cigana kuingira kiharo rita ria mbere nie nguga no ingire na kuma 15 guthi iguru
basically nĩ ngiri 15 ũtarĩte ta mũtĩ ũcio wa hockey ũyũ wa ngiri 8 ũcoke ũtare kĩratũ rĩngĩ kĩratũ no wone kĩratũ simple gĩa kuma 15 gũthiĩ igũrũ ũcoke ũtare shin pads thogithi arabu rĩu kit ĩno ĩngĩ ta ya andũ a football no maka ũkorwo nayo koguo referee iroka kĩndũ kuma ngiri 15 no wendi wa hockey naguo ndũngĩkĩgiria mũkorwo mũgĩthaka thĩinĩ wa hockey ii mwago wa hockey ũkoragwo hahacwa rĩngĩ kũrĩ football ithuĩ endia mũthako wa mũbira wa magũrũ nĩ tũkĩũĩ mwago wa mũbira wa magũrũ kũingĩria mbaũ iria nyingĩ mũthako wa mũbira wa magũrũ nĩ gũthiĩ kwĩrorera timu iria ingĩ cigĩthaka mwago wa hockey ũkoragwo ha niĩ hakwa mwago wa hockey nĩ atĩ tuge kila mũndũ iguaga tuge rĩrĩa wĩna mafans mokĩte gũkũrora ũgĩthaka weka skill yauma ũrĩa wekwendaga ũrĩa tuge nĩ kĩndũ wonire na ũkauga atĩ ngeka ũũ hĩndĩ ya mũthako ume ũrĩa wonire fans magũcautĩra ũguo waigua nĩ gĩkeno kĩu nĩ kĩaingĩra na ũrĩa ũkwendaga na rĩu nyonaga hockey nĩ ta mũthako wa magũrũ ũrĩa ũkugĩte rĩngĩ gũcengana na mũtĩ wa hockey no nginya ũbatiĩ gũkorwo wĩ fan wa kĩndũ kĩrĩkũ kĩngĩ nĩgetha ũkuhanĩrĩrie na gũthaka mũthako ũyũ wa hockey wega niĩ njugaga atĩrĩrĩ agĩkorwo wĩ sportsman kwetha nĩ badminton kana racket games kana nĩ mĩthako ĩrĩa ĩngĩ ũngĩona hockey ĩgĩthakwo professionally nĩ ũkũenjoy ona ũtarĩ kĩrĩa ona ũtarĩ fan no kĩrĩa gĩkuhanĩrĩirie mũno na mũthako wa hockey nĩ mũthako wa football tondũ indo ciothe tiga rĩu kĩndũ ta offside gũtirĩ rĩ na rĩngĩ tũcaria tũngĩ tũnini haha na harĩa ta rĩu twa short corner kĩndũ ta icio rĩ maũndũ macio mangĩ mothe nĩ nyonaga ta ma football formation athaki na 10 no ũmwe ta football na rĩu nĩ kũrĩ ice hockey mũthemba ũcio ũngĩ wa hockey hihi kũringana na inyuĩ rĩngĩ ice hockey mĩtaũkĩtwo atĩa na njĩra nguhĩ we wĩta mũthaki wa hockey ice hockey rĩ no nginya ũkorwo wĩna iratũ cia gũ-skate ũcio nĩ ũndũ ũmwe alafu mwĩte wa ice hockey tito ũyũ witũ ũyũ tito ũyũ witũ alafu mũbira naguo wa ice hockey tota witũ ũcio ũkoragwo ũrĩ mũmandĩke nĩwakiona alafu ũyũ mũtĩ nĩ mũraihu alafu ũkagucũka mbere ũyũ witũ no ũguo rĩ ũguo no ũguo ngwĩhonjũĩ na thĩinĩ wa hockey bũrũri wa Kenya na nĩ mũthako hihi mũrona ta tũngĩka atĩ nĩgetha mũthako ũyũ ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kaunti citiganĩte wĩ ta mũthaki nĩ wamenya ũndũ wambagio nĩ athaki ta rĩu tũngiuga niĩ na Nyaga nawe Wanja tumĩte kaunti ya Nyĩrĩ tuge nĩ tũkwambia karabu harĩa Nyĩrĩ nĩ ũkuona rĩngĩ ona atongoria makĩrehe nĩ atĩa mũndũ wĩna wendi wa gũthaka hockey abatiĩ gũkorwo agĩka kana mũngĩmũtara atĩa kĩheo gĩake gĩtigakĩũrĩre thĩ kũrĩ nao me high school kũrĩ nao marenda kwambĩrĩria mũthako ũyũ nĩ atĩa ũngĩmwĩra nĩgetha one atĩ mũthako wa hockey wĩna ũtũũro kana wĩna future ingĩamba kuga atĩrĩrĩ agĩkorwo he mũndũ ũtanjĩtie gũthaka mũthako ũyũ wa hockey na nĩ arenda kwanjia agĩkorwo no mũnini cukuru nyingĩ cia high school nĩ ciobaga mũthako ũyũ koguo hau nĩho andũ aingĩ makoragwo makĩanjia no agĩkorwo wĩ gũkũ Nairobi-inĩ rĩ he kĩharo gĩtagwo gĩa City Park kũrĩa nĩ nyonaga mena program cia development cia athaki arĩa me below kĩndũ mĩaka 16 koguo no ũmajoin makoragwo me open mũno matibaguaga ũngĩũka uge nĩ ũrenda gũthaka nĩ magũgũsupport o ũrĩa ũkwenda koguo ndirona kĩrĩa kĩngĩtũma kĩrĩa agĩkorwo wĩna passion ĩyo no warie na irabu tena he na irabu gũkũ Nairobi iraibu nyingĩ no ũthiĩ ũwasiliane nao niĩ ndirĩ ndaigua kũndũ athaki a hockey mabaguĩtwo ũthiĩ ũkaria na manager wao agakwĩra mũthenya ũyũ nĩguo tũtrainaga kĩrĩa ũkwendwo na nĩ magũkwelcome biũ na nĩ ũkũhota gũthaka Wanja thĩinĩ wa mũthako ũyũ wa hockey na ndĩrakĩona kũrĩ mũndũ ũramũgeithia ngwĩciria nĩ mũndũ ũkĩmũĩ na arakiuga ngeithĩria ageni acio nani nĩ nyendete mũthako wa hockey ndĩ cambĩki mũthako ũyũ rĩ Wanja ũngĩenda gũkorwo ũgĩthaka kana thĩinĩ wa mĩaka 3 ĩna ĩgũka 5 rĩ we wĩ ta mũthaki rĩ ũrenda gũikara hau tũkona Wanja mĩaka 5 eha Wanja nĩ agakorwo arerete iheo ingĩ njerũ Wanja arona mũthako wa hockey na maitho ma gĩbũrũri ũhana atĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona tũthiĩte tondũ thaa ici kwĩna kĩharo kĩerũ kĩrakwo na in the process na ũndũ ingiuga nĩ atĩ nĩ the materials iria cibataire gũkorwo cigĩaka kĩrabu kĩu kĩharo kĩu nĩ ciĩ in the country na ũndũ ingiuga that is a major boost na ũndũ ingiuga nĩ harĩa ndĩrona ngakorwo mĩaka 3 ĩgũka nĩ handũ hangĩ hega tondũ rĩu ndĩrona ndĩna opportunities ingĩ na nĩ bũrũri ũrĩkũ wendaga rĩngĩ gũthakĩra in future kana ona tũngĩthondeka kĩrabu gĩa gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩenda gũthiĩ gũthaka na kĩrabu kĩrĩkũ kana bũrũri ũrĩkũ hakwa ingĩenda gũkorwo ndĩna encounter na any Dutch team ya Netherlands
indi ndachite nyaga ni ingiuga atiriri opposition ya mbere iria ingienda gwika uria ni endo South Africa tondu ndigeririkana South Africa hockey na rugby mithako iyo yeri makoragwo iha iguru makoragwo meha iguru tondu hindi ria mokite guku Kenya ciari qualifier cia Olympics ndiraririkana muno tutia performire wega against them koguo ni aria ingienda twambe to deal nao ni South Africa twarikania hau tuthie Netherlands kana Argentina nitararoraga mubira wa Argentina kiria TV-ini ndona mere bwengi twagirirwo gwika maundu maingi muno niguo tukinyate mugeyo na ne njui ne megugithie na mbere tondu ririkana Kameme TV kiria turenda mathako maya matoikaine ri tungihota kumambatia atia makorwo makimenyekana muthaki ucio wi haria gicagi gia kuria Naikuru gicagi gia kuria Nyandarua kuria Murang'a na niendete muthako ucio turenda kumuonithia ati muthako uyu no akorwo akiuthaka na hii ringi ona tugithie na mbere tukirikagiriria we shabiki wa hockey ukoragwo wi shabiki wa muthako uri kungi wanja ni hakwa ndigiuga ndi shabiki kamili wa muthako ungi no muthako wa maguru ni thikagiriria haraihu no ndeta kirabu kiriku Chelsea haya Chelsea the Blues nimarakihotire ligi nyaga ndingi ni ukiendete kabira ka maguru kabira ka maguru hakwa ndi shabiki muno ndishabiki munene muno wa timu yetagwo Manchester United iria racindire ikombe ithatu season ino no nginya uge agwenda au no mwaka ingiuga muno tondu he andu maratunegenagira muno na riu nitumaigite haria magirwo gukorwo magikara no riu reke no nitugukorwo tugiuka ciugo cianyu cia muico no mbere ya tukinyite hau muthako-ini wa hockey ndirakiona ciuria ni nyingi muno makiria ciigi muthako wa hockey koguo andu ni mendete mathako ni haria matakoragwo makimenya uria kurathi ketwambe tucoke bara nginyo kuria tugumurika mathako ma tene muno makiria maria makorirwo makihanika tukakimenyaga haria twambiriirie haria turi na haria turathi Mayweather akiambiria kuritaya mwaka-ini wa 2015 oaikaikara karita na riu muthako wa ngundi ni ugitwikite ati riu ni muthako wa besha haria cigerirwo nyingi cigakorwo cigigithakwo na gikuririkanie ligi nayo ya Ngeretha ni iragikorwo igicokereria ni gukorwo igicokereria mweri-ini wa kanana na mutaratara wa uria bitika igathakanwo ni ukirutitwo hiyo kimenya kirabu giaku uria gigagikorwo gigithaka kirabu kia Arsenal maganyita ugeni bitika yao ya muthenya wa mbere tariki 12 magakorwo makinyita ugeni kirabu kia Leicester City na magakimanyita ugeni kuria kwao Emirates Stadium kirabu kia Brighton uririkane giki nikio kirabu kiria korirwo gikiambatirio ngathi gigakorwo gikinyita ugeni kirabu kia Manchester City Pep Guardiola kwambia na kunyita ugeni kirabu kiria kirari thi wa ligi gikiambatira thiini wa ligi ya Ngeretha Chelsea aya niyo megukorwo mari ateteria ligi ino ya Ngeretha no kiririkane niyo marakihotanire magakorwo makinyita ugeni kirabu kia Burnley kuria kwao Stamford Bridge Manchester United uririkane West Ham magakorwo maginyita ugeni West Ham thiini wa bitika yao ya mbere kuria Old Trafford Newcastle Newcastle ni kirabu onakio kirambatirire thiini wa ligi uririkane kimera kiu kingi kiariho Newcastle maharurukirio ngathi na maraikarire o kimera kimwe nja ningi marambatira na megukorwo magakorwo makinyita ugeni kirabu gia Tottenham Hotspur thiini wa ngucanio yao ya mbere kirabu kiria kingi kirambatiririo thiini wa ngathi ni kirabu kia Huddersfield ici ni bitika iria cigukorwo cikĩambĩrĩria mweri-ini wa kanana kirabu giaku giikarĩte atia we urona ligi ino ingi igugikorwo ikihana atia kimera giki kingi tukite na riu tumurike bitika ingi iria cigugikorwo cikihaneka muthia wa kiumia giki kukiri na bitika cia gikombe gia Confederations ni bitika iria cirambia muthenya wa umuthi na bitika iria cigugikorwo cigithakanwo muthenya wa rucio ukiririkane gugakorwo gikombe gia Confederation ni gikombe kiria githakagwo ni mabururi manana mbere ya gikombe gia thi kiria gitanyitwo gukorwo gigithakirwo mwaka ukite kuria bururi-ini wa Russia uririkane gikombe giki gia Confederations giukirehe mabururi manana maria magikoretwo magika wega thiini wa ngucanio cigitiganite na gikorwo gigithakwo nginyagia mweri-ini wa mugwanja tugithie na mbere Kenya Premier League onayo ni gukorwo igithakanwo na ni kiambiririe muthenya wa umuthi na wakigwa Thika United matongoretie na bao 2-0
Kiambu na kuria AFC Leopards megugikoragwo kana maragithie na mbere na gutitimurana na kirabu kia Mathare United. Thika United mari kuria mwena wa Thika na Posta Rangers, Chemelil Sugar makiri na kirabu kia Nzoia Sugar. Ici ni kambuni igiri cia cukari nicio cigugikorwo cigigicemania. Uririkane ni mbitika cirakiambite kuhuruka kwa ihinda na riu ni ikireka ria keri. Gor Mahia no matongoretie murugamo-ini wa ligi ino nene ya Kenya Premier League, na Gor Mahia uririkane Di Maria ni arakiumbukire kiumia-ini giki, aratiga wira, arandikira Ambrose Richa marua, arakimwira ati nie ni ndakena ni undu wa kahinda kau na ni ndauma. Andikire marua ona andikia mohoro tutia kimunyitirie. Gikuririkanie nayo Harambee Stars muthia wa kiumia kihituku ni marambiririe uru thabari yao ya gukorwo magithaka mbitika cia AFCON kimera giki kingitukite kana mwaka wa 2019. Harambee Stars Jumamothi iyo engi maguthirwo ni Sierra Leone na bao 2-1 kuria Freetown. Kuu ni mucii gwa Sierra Leone, mbitika iria itanakenia mashabiki ingi kabira guku bururi-ini, no gukiringana na kocha Stanley Okumbi rodumwe na captain Victor Mugubi Wanyama marakiugire ati ni mabati maheo kahinda. No mbere yo thutha ucio ni tugugikorwo tugicokereria na ndereti itu igie mubira wa maguru Harambee Stars uria maragika ndirikiri na ageni thiini wa studio. No reke twambe tukione uria Harambee Stars mekirwo kuria Sierra Leone. Muhera hanini mbica icio ni cia Harambee Stars magithie na mbere na kwihariria kuria mwena wa Machakos, no ti mbitika iria yakire kuria bururi-ini wa Sierra Leone. Mbitika iyo reke tumione uria yahanaga kuria Harambee maguthirwo na bao 2-1 ni timu ya bururi wa Sierra Leone iria iriga gikombe giki miaka 21. Harambee Stars twiriga miaka 13 mihituku. Now and a chance, and it's a complete goal. They found out to break through. Have Sierra Leone and a real chance here. Wanyama still at the keeper, and the follow-up, did that go over the line? I think it did. No sign of yeah, trying to finish the half strongly, try and get it on level terms, but the flag's up on the far side there from assistant Olaide. Bangura makes no mistake and lining it up. Goes for goal! It's a beauty! It's a beauty! And Kenya! Haya, niguo mbitika yakihanaga gatagatĩ ka Harambee Stars na Sierra Leone, na gukinya riu nyambe nyite ogeni yakwa Alexis ohoro waku Tumuru ngakunyita ogeni ringi ndomwe na bwana Nyaga tuma na Nyaga ingi na riu ndo nayo ni ingi karibuni sana ndakunyita ogeni thiini wa Kameme TV. Mbitika iyo tukiambiririe neyo twakiona woni wanyu thutha wa kuona mubira ucio to ni njui ni mwakionaga ri riki giathire na mbere meciria-ini manyu. Twambie nawe Alex. Niĩ ndona mũbira ũcio rĩ ndaririkanire kĩrĩa qualifiers icio ingĩ ũrĩa twanjirie twahũragwo nĩ timu iria tweciragia icio nicio tũbatie kũhũra tondũ ndieciragia Sierra Leone no ihũre Kenya. Rĩu ona timu ĩrĩa ndonaga nditũ group-inĩ ĩyo nĩ Ghana, no rĩu twanjia kũhũrwo nĩ Sierra Leone ona hope ĩrĩa twarĩ nayo atĩ ona ya kũrĩkia namba 2 niĩ ndirona ta tũngĩhota thaa ici. Nyaga thutha wa mbĩtĩka ĩyo ũrĩa wamĩonire weciririe atĩa? Kwena andũ ikinya coach aka decide ni ego take chances hari na team ĩrĩa aracemania nayo. Angĩkorwo ni ũrenda gũ qualify for major tournaments no mwaka wa BOCD games ya away team iria ũramenya ũngĩcinda na team iria nditũ ũgathiĩ ũgetha draw away. Twathire tukĩgũthwo nĩ team ĩthĩ witũ. Mathabu ma coach Okumbi nĩ mathũka
tondũ nake ndigwĩciria nĩeciragia atangĩgũthwo na ũngĩrora Sierra Leone marĩ na wendi wa gũcinda gũkĩra ũrĩa Kenya twathakaga. Na rĩu thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩyo tureyuria muno na kiumia gĩkĩ nĩtũkoretwo tũkĩyuria ndathikĩrĩirie Wanyama macoka ũndũ ũmwe na Okubi macoka kũringana nao ithuĩ tũreterera matwĩre twĩcore mũno no kũringana na maugire mbĩtĩka ingĩ citithakĩtwo koguo Kenya tũgwĩciria ithuĩ nĩtũrekire pati itũ. Alexis wendi gwĩciria kana hii nĩ ta kuga coach ũyũ ona expectaga gũkorwo akĩhota koguo ndarĩ surprised kũhotwo. Ũkĩigua mũthaki akiuga ũguo rĩ no nginya akorwo mati expectaga gũcinda tondũ rĩu mauga game ingĩ ithakĩtwo rĩ game icio ingĩ itathakĩtwo no nginya ũkarora opponent ũkamenya group ĩyo na wĩho ũkona timu ta Sierra Leone ĩyo nĩ timu ũbatiĩ gũkorwo gĩka mathabu ma gũcinda home and away tondũ Ghana ona kuona draw rĩ ĩgakorwo ĩkĩrĩa ĩmujiza koguo kona Sierra Leone ĩyo nĩ kĩndũ mabatiĩ nginya na ku apologize tondũ gũtirĩ mũndũ expectaga no twĩke ũrĩa no rĩu maronania nĩ ta hatari ũndũ mũnene na ũguo noguo twekire hĩndĩ wengĩ ũkĩona tũkĩhe Guinea Bissau point 6 tondũ ndiũĩ kana nĩ kũira timu kana nĩ kũmenyera tũtamenyerete competition rĩngĩ tũrenda gũkoragwo na ma friendlies tondũ friendlies tũtihũragwo ũguo mũno kuma Okubi oĩ no rĩu ũkona gwakinya nĩ kĩrĩa nĩ competition nĩguo ũrona tarĩu ũngĩrora mbaũ icio twabungirwo ciarĩ mbaũ hũthũ mũno ti atĩ nĩ mbaũ ũngiuga atĩ mathakire atĩ wega no ũkona nĩ ta tũtarĩ na desire ya gũcinda mũbira no Bwana Nyaga no mbere ya nyambĩte gũkũria kĩũria no wega ona mwĩroreri witũ tũkũririkania atĩ no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona thĩinĩ wa screen yaku kana gĩcicio gĩaku gĩa TV no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ ũtwĩre mawoni maku megemaine na Harambee Stars gũkorwo makĩhotwo nĩ timu ya Sierra Leone timu thĩ witũ mawoni maku megemaine atĩa nĩ ũrona ta Harambee megũkorwo magĩkinya kũrĩa bũrũri-inĩ mwaka wa 2019 gũthaka mbĩtĩka ici cia AFCON twandĩkĩre tũhũrĩre thimũ namba itũ ya SMS nĩ 21182 mũtambo-inĩ wa Facebook kĩũria gitũ kĩ hau thiĩ ũkorwo ũkĩandĩka mawoni maku hau nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmathoma. Nyaga thĩinĩ wa Okumbi ũkĩmũrĩka Okumbi kikosi kĩrĩa athiĩte nakĩo na arakoretwo ahotana mbĩtĩka makĩria ma 10 kana atahotetwo nĩ tuge draws na iria kĩhotete atahotetwo mbĩtĩka makĩria ma 10 nĩ athiĩ nja rita rĩmwe nĩ ahotwo arafu gwĩciria the main undoing yake yarĩ rĩrĩ fielding yake ndira understand ũrĩa striker arĩ na mbaũ ithatũ Kenya Premier League etagwo Masoud ambirie mbere ya striker ta Stephen Waroro ena mbaũ mũgwanja thaa ici coincidence nĩ atĩrĩrĩ athakire game ĩyo Masoud na on Wednesday agĩthiĩ trials Sweden ndiyo nĩkĩ gĩathire na mbere but niĩ ndirona tarĩ Okumbi apikire hau. The other thing nĩ rĩrĩ ĩtĩkia athaki arĩa wĩ nao ũũ nĩ etĩkirio ndara perform change their players cenjia athaki aku ngwĩciria tũngĩathire twambie na very strong attacking squad tondũ ndonire Sierra Leone mendaga gũcinda makĩria gũkĩra ithuĩ twendaga tũikare tũ defend ngwĩciria twagĩrĩte draw kũu nĩ tũngĩiganĩire na draw. Kugo Okumbi hakiri ciake nĩkĩ Alexis waneka nĩ kuona ũngĩona kĩrĩa Harambee Stars tita tũkoragwo na timu ĩrĩa tũkũgerwo nĩyo first 11 no mĩaka twathiĩ Europe gũkora timu nyingĩ haha hena first 11 aya angĩ no wone magĩcenjio no first 11 player atagĩkorwo na injury ndikuona kĩrĩa gĩgũtũma ũmũcenjie ningĩ no nginya ũkarora current form ya player tondũ umenye ũkarora players ũrĩa marathakaga league ũkona no ũrathaka wega no wĩ form hĩndĩ ĩyo ũkona nĩ ũramũhe chance tondũ qualifiers ti try and error friendly no wĩke trial and error aikoni urenda rĩngĩ kuona ũrĩa mũthaki angĩthaka icio eka kwa friendly no gwakinya nĩ qualifiers umenye qualifiers ici nĩ kũndũ o group marenda timu ĩmwe koguo ndũngiuga atĩ nĩ trial and error twendaga tuone ũrĩa mangĩthaka icio nĩ maũndũ ma friendly. Hihi Okumbi ena timu angiuga atĩ no ngorwo ngĩkua na timu ĩno tondũ ũrona nĩ aretaga athaki a Gor Mahia makauga niĩ ndigũka gũthiĩ gũthakĩra kĩrabu gĩakwa. Hihi Okumbi ena timu ĩrĩa angiuga atĩ ũyũ no mũthaki ũyũ ndamwĩra no nginya eke ũguo hihi kana athaki arĩa akĩrĩ nao nĩ athaki arĩa makiugaga nĩ ngũthaka aca ndigũthaka athiaga na rũhuho. Ngwĩciria Okumbi rĩ to ũkorwo rĩngĩ ũngĩona mũthaki akĩrega gũthiĩ gũthakĩra timu ya bũrũri rĩ
no nginya hakorwo hena gathina rĩngĩ to gũkorwo ti thĩna wa ũkumbi rĩngĩ nĩ management tondũ ngĩrora mabũrũri mangĩ rĩ andũ makuaga gũthiĩ gũthakĩra timu yao no rũkaigua Kenya mũndũ nĩ arauga niĩ ndigũthiĩ gũthakĩra ndĩnda gũthiĩ gũthakĩra timu yakwa rora thĩinĩ wa meharĩria mao kũrĩa Machakos Nyaga na ona ũkĩaria na ũkumbi nĩ augaga atĩ rĩu ngwĩciria timu ĩrĩa ndĩna athaki arĩa ndĩrarehire erũ arĩa ndĩretire nja ũririkanĩtire athaki makĩria ma 13 na ingĩ nĩ marokire na maragĩthaka nĩ arĩ na ũcamba atĩ nĩ ekũhota nĩ kuga atĩ mathiĩ kũrĩa nĩ mahũthirie Sierra Leone mũno kana niki gwathire tondu na nonire ni kwari nginya athaki amwe a Kenya matiaiguanaga na referee gwiciria ni riri Kenya Harambee Stars athaki aria makoragwo sure ni mekwambia na ni meguthaka ni Olunga Wanyama Victor Kalaba David Kalaba aso ni owe sure na surety yao yokaga atiriri ni uramarora TV ni ukona atiriri oni marathaka week in week out na ni mara perform gwiciria agithie Sierra Leone ari na kaguoya keho ndari sure whether attack aside game kana defend a sit back no kiugaga uguo ndigwiciria ni first 11 yake Oriana exercise do first 11 yake no afati gukorwa agithaka week in week out other ciothe eto Harambee Stars ati ni uramenya ucio ni akwambia na timu ino ni eguthaka kindu mundu acenjagia na ngari system kana formation kindu kinini muno na wholesome changes uria nyonaga Harambee Stars wiki ino mathaka friendly ino ni athaki 10 different mathaka ino agi 10 different Alexis Harambee Stars rĩu tuge mafatie ni mathabu mariko kubi afatie gukorwo agika mbitika iria cifuatite rĩu ngwĩciria mathabu marĩa afatie gukorwo agika ni mathabu ma gũcinda game iria ciothe itigarĩte tondu hau noho angĩhota gũqualify tondu menye ici ti group ati cina timu nyingi urakora ni timu nini koguo ndũngĩkorwo ati gũte 3 points ugakora ni kindu very serious gũte icio 3 points no rĩu ni ndiramenya nake akihagirire ciake thutha wa kuhurwo ni Sierra Leone nginya na players ni njwiri marauga rĩu iko ni turahurwo ni Sierra Leone ni tukahota kuhura Ghana rĩu ono amenye ukona tondu amenye ona play ona kere ona korwo matiugaga ri no wone agikorwo ni turaremerwo ni gaka timu kanini ri ino ne alafu kwanza muthenya uyu ngigana kihura timu bao 5 gugu no nginya na inyu mukanjie kugia na guoya ino ni tukahota kuhura kweli aya na mwirori wa Kameme TV thĩinĩ wa ndereti ya mũbira wa magũrũ ngikorwo uririkane kiuria gitu thĩinĩ wa Facebook nikio kiu kiragithie na mbere tureyuria bũrũri wa Kenya kana Harambee Stars ni megukorwo magikinya thĩinĩ wa mbitika cia 2019 AFCON uria mambĩrĩria ri ni megukinya haria AFCON woni waku twandĩkĩre kũhĩtũkĩra matambo itu wa Facebook Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nguhe 21182 na ngĩkũririkanie no ũragithie na mbere na gũthũkũma o tũkĩaragia cikĩgie mathako ũririkane nĩ thĩinĩ wa tatua tatu kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ namba 3 cia mũnyaka iria ũragithie na mbere na gũgĩũtha nacio kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku teno yakwa ũguo ũgathie haria ha M-Pesa wathie ha M-Pesa ũgathie gwa Paybill wakinya gwa Paybill ũkandĩka 150150 wathie gwa Paybill 150150 wona weka ũguo worio account number ũcagũre namba 3 ciaku niĩ ngwĩrire ũmũthĩ ndĩracagũra 123 we no ũcagũre 701 no ũtukanie namba icio bata nĩ cikorwo ci namba 3 na ũkĩririkane woya namba ciaku 3 ũgagĩkorwo ũkĩrũmanĩrĩria na kiugo KTV tarĩu niĩ nyandĩkire 123 KTV ndacoka harĩa ha mbeca no ikire gatagati ga ciringi 10 na ciringi 1000 ndigũkwĩra iria njĩkĩrire muthenya wa ũmũthĩ no ithaa rĩkĩhanda nĩtũgũkĩona kana nĩ ngũrĩa no nyandĩkire 123 ĩka ũguo na nĩgetha tũkiuma haha ũgĩkorwo wĩ mũndũ ũkĩrĩ na mbeca na ndakemenyithio kuri andu maragithie na mbere na kuri na raini era mundu urakĩenda gũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na aragĩtwĩra nĩ shabiki wa mũbira wa magũrũ harĩ Kameme aya nĩ atinuka thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ woni waku wĩgiĩ Harambee Stars na ũrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩka nĩ gũkorwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2019 na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ligi ya KPL nĩ ĩgĩcokereirie kũrĩ na mbĩtĩka cirathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ Gor Mahia Zimaria nĩ araumĩririe kiroko tene na arathi inyuĩ mwĩta macambĩki ma mũbira rĩngĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere kũringana na mwĩcirĩrie witũ ta macambĩki Nyaga we ũrona nĩkĩ kĩrathire na mbere Gor Mahia Gor Mahia ĩkoragwo na pressure na ndingĩma blame
Gor Mahia ni club guthiwese kwena club Kenya ikoragwo invested na athaki makariha athaki bia njega makagura athaki no wanda urakora ginya fans ao wenyewe ni mara demand ni marenda results tado guthiwese kwena game magaga guthie makaihuria iwanja Zimaria uria gweciria kira kiratumire athire nanga kwena internal pressure ya boardroom no ndigweciria ati ni performance tado Gor Mahia thaa ici nio me top manyitanire na Tusker ndigweciria hena pressure ati matira perform ungiona mundu eheretie wira ni wira wa murema Alex iziwe kurigana tondu ona tukimwetha ithiwe andikire marwa ngotuko rucini arokira athiete oete ndege athiete tutina munyitia hihi niki kirathie na mbere thirikane Gor Mahia mauma kuhotana gikombe kia SportPesa Super Cup na nioka thutha wa kuhotana gikombe maheo iheo ni athie gwiciria utoguo nyaga uga maita maingi kiona coach ake resign kuma kirafu-ini maita maingi koragwo ni maundu ma boardroom regi maundu matangenda kuga riu we nikio ndaiguire uga ati ni anga ni homesick ndarenda guthii uko na family no kona agiuka wira no nginya menyaga na family koguo yo ndingikorwo ati niyo reason no nginya akorwo he nundu atangienda no menye riu ningi no wende guthie na respect ndurenda ati guthie guthukiria andu aria ararutana nao ritwa no ugakora no nginya hakorwo na hari undu atarenda kuga thiini wa kirafu andu aingi nyaga maraugaga atiriri Gor Mahia ni iramurihaga mbeca nyingi muno makiria na riu ni kurari na muhuhu ati mushara wake ni ukugwaitha gwaithio riu mbere ya aconoroithitio ri we arona wega na umirire ohoro ucio no ndiga ndegetire muhuhu tondu ariri ni mandikanire contract na Gor Mahia once Gor Mahia ma decide guikurukia mushara waku no igoti uguthio mere atiriri twandikanire contract ya 3 years mushara wakwa ni uyu koguo ngimurajia kwanjia kunjira ati njikurukia mushara ni ndarega yeah na riu koguo Gor Mahia muthenya wa rucio ngucanio ya muthenya wa rucio magathaka kuria mwena wa Meru na ni urakiona riu makihariria magakorwo magithakira kuria mwena wa Meru Ziko Zedekia Ziko ni ekuhota wira uyu Ziko ni aturite na kirafu kuna hindi ari na kirafu kiu Zedekaya agicoka akiuma ho agithie ngwiciria Sony Sugar na deputize is a good deputy na no ekirafu kiu na moerigi Gor Mahia kira magenagia nakio ni passion ya fans enegeraga ginya players morale ya guthaka ugakora ginya athaki ni marariho misara yao ndie ndaigua Gor Mahia players ao ma strike ati matie marariho kuma ho magathi magetha talent pure talent taru striker mararehire kuma nanja already ni arafunga bao kwenda Kagere onake no arafunga bao ukona matira kuiga hau ati ogoro ndura perform town ndronire nginyagia Gatuso ni maramurekereirie ni arehirire Gor Mahia koguo Zedekaya ni coach gukorwo able kumakinya ginya end of season na moi kombe tariu annex icio ngirora ngucanio ya muthenya wa rucio kuria Kinoru Stadium kuria magakorwo makinyita ugeni Sofapaka by the way ni maraheirwo mbeca ni Betika ni megugithie na mbere na gukorwo magisponsor hihi Ziko ni Betika ya rucio nikio mangihurwo kana mahoteri ya mbere ya Ziko ni undu ucio ni urira mauma hakiri-ini ati riu tondu ririkane Gor Mahia ona hindi iyo ngiona Frank Nuttall athire ona njira iyo gwiciria he kiria ri he Ziko ri we niwe wina pressure tondu no menya woya timu irahotaga kiria no menya mafansi ni maramenyerete Zimaria na makamwenda tondu ninge Gor Mahia toguo uga ina fan base nene koguo menye ni fan base heaga timu pressure tondu athie kiharo gukora maihurite kiharo koguo gakora ni maramuhe pressure no nginya mucinde koguo ndio na Ziko agithie he game iyo arathie wandu wa mbere na pressure tondu na uma fans metere kuona uria makwanjia ku perform Zimaria tariho koguo riu umenye hani comparison mekwanjia kuona twina Zimaria no mashabiki ya Gor Mahia ukionaga kaingi matiendaga muno kaingi matiendaga makocha guku bururi-ini matiendaga ni megukorwo makinyita mbaru ati Ziko thiini wa Betika matigo shangira Ziko kana Gor Mahia gukorwo magithie nja gwetha kocha gwiciria pressure ringi kukurigana uria Ziko eku perform iyo gwiciria niyo riu ikure pressure tondu ni ramenya game ta ya rucio ri matigiko maki expect Zimaria ni already ni a replace etwo to tikindu ati araheanite ati ni ngathie hindi na ni kindu rari abrupt koguo ndi amenya mafans ni mekuelewa
tondu uyu kiria no riu aga ku perform hau niho pressure iguka makienda riu mundu ungi guka makienda kocha ungi na nyaga riu tukiambe tutigane na cia guku bururi-ini twambe tuthie nja wa itoka cia Kenya na ligi kana gikombe gia Confederations by the way kirambiriria muthenya kwi mbitike guthakwo muthenya wa umuthi na ni thiini wa gikombe gia Confederations kirehete hamwe timu inyanya twambie na guku gwitu Africa. Cameroon niyo timu iria igukorwo igithie thiini wa mbitika ici. Cameroon ni megukorwo magika kaundu thiini wa mbitika ino kana Cameroon tugukorwo tukimona ringi ona magikinya thiini wa semi finals. Cameroon ni team njega. Unfortunately onio ma represent Africa. Nigia prefer Ghana bi na matiage cidire. But Cameroon dirona ko undu munene muno. Dirona magikinya semi. Tado nderoreire friendly yao na gwisia mathakire na Colombia. Magifungwo bao wa Gainya 4-0. Me blunt. Tiate andu yani metereire ndio niki metereire matire na star player wa kumakua na menya timu ni ikoragwo na muthaki uria aramakua uria ara encourage athaki aria angi Kenya twina Wanyama ni watukuaga no lunga Cameroon ndirona muthaki arakama aga step up agakua team aka encourage players aria angi ma perform marathaka kamwiteo keho kakahora we next ni uretikia ati Hugo Bruce ne gukorwa gika wega thini wa mbitika ici cia Confederation gwiciria thina uria koragwo we Africa ni gutikoragwo na players yete aria thiko ici yani gutikoragwo na players yete aria marafunga bao otondo no kirona ginyo na Africa Cup wakoraga game nyingi irathira 1-0 2-0 no gakora ringi na bao iria uwe fungirwo nita kugwira tu kugo kona timu cia Africa ri hali ya finishing yao makoragwo na kiria muno makoragwo me weak tondu rakora team ira waste chances nyingi few ukona team ina chances nyingi muno na selfishness team cia Africa ndiwe kana tondu hindo irona nio the othe arenda twike ni wofungire they are very selfish ugakora mundu hana mundu ungifunga no ndangimune mubira ari o group ne group igire he gukorwo na hakiri na timu inya na Cameroon ungimurika maigitwo na Germany makaigwo na bururi wa Chile makaigwo na bururi wa Australia Germany ni wahotania gikombe gia thi 2014 Chile na omena Copa America 2016 Australia na omena gikombe kia kuria mwena wa Asia Cameroon marathie na urugari wa AFCON nyaga ni urona hihi ta Cameroon wigwitiria kana te gukorwo ikioya gatagati kana bemwe na igire thiini wa group ino na bemwe na namba igire cigukorwo twendi wakwa na nyende makinye hau na bemwe na namba igire gukorwo Germany kana Chile one of the two Cameroon megukorwo na namba ithatu taro drona game yao na Australia no igimanengera magicida na mageretie muno na gadro Chile ndirarorire friendly yao magithaka na Romania mena athaki marenda guthaka mubira mena Sanchez mena Arturo Vidal ni marathaka mena Vargas warora Germany maretire imwana twana tunini na tuni tura perform twina hanga ya guperform ukirora role models athaki aya ni a Ozil andu mathaka irafu nene Mula athaki a Bayern ugakora atiriri mwana ona agitwo kirafu kiu ni aramenya umuhimu wa gwikira jezi ya Germany so Germany na Chile ni ndio negokorwo the big game no dirona Cameroon dirona magikinya semi final dirona magika wega tumurike riu na kio timu iria igikoretwo ikimurikwo muno ni timu ya bururi wa Portugal uririkane ni rio rita ria uria mbere gukorwo magithaka mbitika ici cia Confederation Cristiano Ronaldo ena urugari wa mbitika cia Euro 2016 kuria Faranja na maigitwo hamwe na bururi wa Russia uyu niguo ratabania mbitika ici mari hamwe na bururi wa Mexico uririkane Mexico ni magihotanire gikombe gia CONCACAF Gold Cup na odumwe na New Zealand Portugal ha ni muikuruko wa Nexus okay ndirona Portugal te gukorwo na thina muno no ikorwo no top group iyo yao no timu iria inacio ni timu muno cia ku defend tondu arora ta Mexico no maku frustrate muno ku defend Russia na ndironire friendly ya wile mathakire na Chile na wakora nao ni andu aku defend muno ni andu marathaka nuthu yao muno magietera chance ya iria mangiona mubira ringi manyite counter attack no nayo Portugal warora we mena onakona mena a young team ugakora na mena forwards ado atari aku waste chances
ndurona ta rume na CR7 namia Cristiano ire muona fugaga bao ni undu tondu Ronaldo ngani mamwitigagira we nurame ajini wewe hau we wa Russia ringi ona nduri uthakagira karafu ga ku Russia alafu ni Cristiano Ronaldo na niwe wina Portugal na niwe wina Portugal alafu kona kwina andu ta Silva taruhe na Silva he's young no ukona kwa qualifiers ni akoretwo akifuga bao kugo kono na mena thaki magifuga mabao kugo wenyaga ndi uretikaria ati na next ati Portugal ati riu niwe guthie kuga thiini wa group ino thiini wa Russia ati ona Russia matiguikia thari mukite gwito iharo ni citu macambiki ni maitu na ithuĩ no twike kaundu no Russia no menya me mucie ri mena kaurugari kau gakorwo me mucie no hari hagukorwo kiria ri quality ya mufira wao ri bado iri othi ndire iguru muno tarau ungirora bururi wa Portugal na ukirora thiini ona wa tauni cia Russia kuria mbitika ici cigukorwo cigithakirwo mwena wa Kazan na tauni ingi urakora ona manyumba macorete mbica ya Cristiano Ronaldo itakuga no mundu uria gukorwo akimurikwo thiini wa mbitika ici gwiciria Cristiano Ronaldo atraivaga na publicity yo atraivaga na at the stadium akona andu mamwendete kiu nikio kimumotivateaga thake ona ti uhoro na timu ta kiria urugu athaki maramuona emuru alafu ni gukoragwo neno debate ya Cristiano Ronaldo na Messi thaisi Cristiano Ronaldo gwiciria eko make sure ni moya gikombe giki juu chini nigetha gugithuranwo FIFA Player of the Year igukorwo niwe Ballon d'Or ya kiria ya mwaka uyu ndona niwo wekuoya tondu nioete Euro ni aroire Champions League na Madrid na ni aroire La Liga koguo Portugal no mwaka igukorwo walk over hari Portugal nimekugio hani na Portugal nio mego top group yo koguo nituge tariu timu cia muico mabururi ma muico mana maria tugukorwo tukiona guikinya mweri uyu ungi ati mabururi ma muico maria tukuona hari iguru makingangana tuge riu we next ungi mahe mabururi mariko group ya Germany ndirona Germany na Chile icio ciere ni ciigo cia nambe muna igire ndikuga ni riku gukorwo ya mbere alafu group yo ingi ndirona Mexico na Portugal tuge Germany na macemania na Portugal final alafu funny enough ria ndonire group yo yekwo ndoriria next atiriri final ya Germany na Portugal ina ode yake tondu acio nio ndonaga megukinya final Germany Portugal igutegemea na midfield tondu Germany midfield yao ni performaga iwakaga ikoragwo very solid going forward and defending Portugal maditaminaga na Cristiano ona riria mathakire final ya Euro ni one chance magire out of nowhere na ginya tha ici ungioria athaki aingi ona tiga athaki ta spectators aingi ungemoria no wafungire Portugal baweyo matinge kwira na makwiraga Cristiano Ronaldo ni ekiri ate ni oire gikombe tondu ari haria touchline akinegenaga aki-encourageaga players Germany Portugal ndona Germany makia final Alexis ni tondu de supporter wa Germany de Germany no riu thina wa Germany ria thina uria wiho ni squad ria maratwarire Confederations Cup tondu maratwarire kiria players matari na experience ya national competitions international competitions tondu karora na aige marathaka ona matiathakire Euro matiathakire World Cup wiki kuguo agakora ni andu matire na experience yo no riu gwiciria magihota kuhituka group stage by the time mafike makinye final nimegukorwo magite na confidence tondu gwiciria na uringi marona ugakora ringi ungi ni rita riake ria mbere gwitwo ni national team koguo ni urona kwina anxiety o ndaramenya uria guguthi na mbere no riu mangithie taru mathie tuge riu ringi mahure Chile hau ni kumahe confidence na ndio magithie macoke mathi makora ni final no ukore magikori magika wega tutigarira icio tumurike direct ya muico kada thiini wa mbitika cia muico by the way kiria fixtures ni ciraumire mutaratara wa ligi nene ya Ngeretha mweri-ini wa kanana Arsenal Leicester ni rakorirwo kimadambia hau tondu ukirwa mwena ucio ucio mufira witu wa na Leicester City ndio na kwa mufira muritu
na gĩtuĩka mĩbira yothe yakambĩrĩria season ndĩkoragwo mĩhũthũ ũguo tondũ maita maingĩ dipendaga na ũrĩa mũrekire pre-season angĩkorwo mũrathire mũrarĩa mũno ũgũkora kũringana na akorwo ta friendlies iria cigakorwo team igakorwo nayo ya prepare team nĩiga ikadetermine mũno muno na tihoro na go sign new players tondu rimwe ni onago rĩngĩ go sign new players rĩngĩ ni matekaga time matanaingeraga na arĩa angĩ muno ni ũrĩa team cigu perform pre-season na ũrĩa megwĩharĩria pre-season. Leicester City kuma mapromotwo matire matũhũra no taru last season twathakire nao game ya kerĩ ya season na game yathire draw ya 0-0. Second leg twacemania nao twamabungire bao ĩmwe na yarĩ own goal. Koguo kona ndirona ona next season ni ugakorwo wi mubira mũritũ mũno na ndaretikia timu yake nĩ gũcinda kĩbera gĩkĩ kĩngĩ nĩ moya ligi ithuĩ twe ligi nĩ moya ligi Itire bano asa nĩ etĩkagia na moya ligi ona ngwĩciria mangĩoya ligi matingĩtĩkia kono twarutire Wenga thaa ici ingĩranegera mũno haha no rĩu twĩna Wenga no ũrĩa haya nyaga thĩinĩ wa kirabu kĩa Huddersfield mũreka kirabu kĩa Huddersfield kirabu kĩa Newcastle na kirabu kĩa Brighton nĩ irabu cigũkorwo cikĩrehe cigĩcoka kana cigĩũka thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha. Newcastle ti erũ mũno maraikarire kĩmera kĩmwe nĩ maracoka. Huddersfield na Brighton game ya mbere ndĩrona weekend ya mbere game ya ngona ndĩrona ĩgakorwo nditũ nĩ Newcastle na Tottenham. Iyo game nĩ nditũ kuma hau ndorete Pep signings iria arathondeka. Game ya mbere me away to Brighton. Brighton no ikamagia. Kwĩna signing ĩmwe ya Man City ĩrangenia. Jesus Gabriel kamwana kau nĩ kega ona tigo kagĩire injury ya kũgũrũ mwanake ũcio angĩrarĩ among the top scorers tondũ ũrakora ndarathiĩ makĩria wa game iria atabungĩte bao. Angĩkorwo Pep nĩ ekũhota kũmathakithia Mariere na Aguero Man City gũkorwo njũru thĩna wao ĩkoragwo defense nĩho mabungagwo bao nyingĩ mabungaga 5 magabungwo 6 kwa magabungwo no ci 5 koguo ngwĩciria atĩrĩrĩ Man City mahota gũkorwo among the title challengers this season tondũ warora nginyagia itonga cia Man City ciranengerire Pep ũrĩa marenda kĩrĩa marenda thutha wa season ithire ikombe iria marenda so I think nĩ amenyete EPL ti raithi nĩ nditũ esiragia gũka korea walk in the park nĩ arakorire nginya team number 18 nĩ irakũhũra koguo every game ekũmĩ approach very serious. Aya tuikirie oro hanini no nitũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene ũririkane ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria na ndona macambĩki nĩ makenia atĩ ligi ya Ngeretha nĩ ĩracokereria maramĩnyoteire na njĩra nene ndũgathiĩ kũraya mwĩrori wa Kameme TV ũririkane nĩ gatagatĩ ka Harambee Stars na kĩũria gitũ thĩinĩ wa Facebook gatagatĩ ka Harambee Stars na timu kana timu ya Sierra Leone ũrĩa makorirwo magĩka nĩ ũrona ta megũkinya thĩinĩ wa AFCON mwaka wa 2019 no kwa ihinda rĩrĩ nĩ torĩa ngũkwĩrĩte hau kabere hindi ciothe wathiĩ kwĩrorera mũbira ta rĩu arĩa methĩka makĩrorera mũbira wa Thĩka na Posta Rangers arĩa makĩrĩ iharo iria ingĩ citiganĩte iharo-inĩ cia Nyayo mathako-inĩ mothe ũkehũraga selfie ũkehũra mbica ũgatũtũmĩra na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgĩgũikia mbere thĩinĩ wa mbica mũthenya wa mũthĩ reke tuone nĩ arĩkũ kana nĩ egarĩki arĩkũ mararĩ thĩinĩ wa iharo citiganĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Thukuru-inĩ wa St Paul's kũrĩa airĩtu maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera nĩ wakĩona nĩ mbica thaka